ya bũrũri kiuga iria rĩrĩ rĩranyamaria iria rĩa mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ thoko-inĩ. Kũhingwo gwa thũgũrĩ ĩno kũhanĩkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũtetia thũgũrĩ ya iria rĩu akiuga rĩratũma mũrĩmi age baita ũrĩmi-inĩ wa iria. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kuhetukira marua ma tariki 6 mweri uyu maria mahuritwo kirore ni murugamiriri munene wa bodi ya kurugamirira ruhonge rwa urimi wa iria Margaret Kibogi, bodi yo yugite atiriri bururi wetereire mbura ya kimera kinene iringe, thirikari ni tashukitie ikinya ria kuhinga thuguri ya iria ria mutu ria kuma nja ya bururi, ikinya riria ritashukitio kugitira ruhonge rwa urimi wa iria rutikagumirwo ni uingi wa iria uria uguithagia thogora wa iria na uguo arimi makaga umithio wa thithino yao. Gukiri uguo, bodi ino yugite kuma riu na guthie na mbere ndigukorwo ikiheana marua ma kurehe iria ria mutu guku bururi-ini kinya riria ikaheana mwerekero ungi. Bodi yo yugite ni gukorwo ikimurika mabataro ma iria na indo iria ciumanaga na iria guku bururi-ini niguo itare thirikari uria kubatie na riria kubatie. Jumamothi hetuku niguo munini wa president Rigathĩ Gachagua uria wathukiirwo wira wa kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa urimi wa iria ni President William Ruto athire bodi ino ihinge iria ria mutu ritige guka guku bururi-ini, akiuga ni rinyamaritie arimi a iria a bururi. Kwa hivyo tumepiga marufuku kuagiza maziwa ya pounder kutoka nchi za nje. Tunataka watu watumie maziwa ya wakulima, ndio bei ya maziwa ipande hivi karibuni. Na kwa hivyo hiyo tumesema, na tungetaka Kenya Dairy Board muhakikishe hizo leseni mlikuwa mnapeana ya watu kuleta pounded milk ambaye imeharibu soko ya wakulima ifike mwisho, ndio hao wakulima wetu wa maziwa waweze kupata bei ya maana. Ikinya riri ria kuhinga iria ria mutu ritanyitwo gukorwo riri kiguni kinene kuri makiria ma andu milioni 1.8 arimi a iria bururi-ini, aingi ao mari a kaunti cia Kiambu, Nyeri, Meru, Kirinyaga, Nyandarua, Nakuru na kungi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte nĩ egũtwara ndereti mbunge-inĩ ya bũrũri ya kũria gwĩkwo mogarũrũku ma mĩhaka ya icigo cia ũmbunge nĩguo gwetha ũigananu ũgai-inĩ wa keki ya bũrũri. Oho Kĩũnjũrĩ nĩ orĩtie mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa ũgai wa mbeca kũrĩ kaunti na icigo cia ũmbunge. Na Angige Wanyamũ nĩwe na riboti ĩno. Uritu uria ukoretwo ukigumira aciari ni undu wa marihi ma bithi ugiukania na gukorwo kigina kiria kigayagwo kia basari gitiraigana nimo matumite mũmbunge wa Laikipia Irathĩro uria nowe mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ kuga ni egũikia ihoya ria kuria uthurimi wa mihaka, akiuga icigo imwe arutwo marerikana kurihirwo mathomo ma basari na uhuthu makiria icigo iria itari na wingi wa andu, riri nacio icigo iria iri na wingi wa andu gugakorwo kigina kiria kiragairwo arutwo ni gitingiaru na mendekithia make ni icigo ici kugayagirwo kigina kuringana na muigana wa andu. We have counties in this country whereby they are able to pay school fees for their students and even accompaniment. They are given soap and other personal effects they are provided for, and they are in this country. While there are others in the same country who cannot even afford 4,000 for school feeding program for one term. This must come to an end. We must address constitutional issues, even if it means going for referendum. Akiaria ari cukuru-ini wa Likie mwena wa Laikipia, Kĩũnjũrĩ oritie mwena wa mũng'ethanĩro kuneana mateta mao megie mogarũrũku maria mangienda iguru ria commission ya IEBC niguo mamũrĩkanĩrio na maya ma mĩhaka. It is true kama kuna issues with the IEBC leta kwa meza, but bring it alongside other issues that will benefit this country. And therefore, the question of reforms must happen. At one given time, we must agree when we shall carry reforms in this country. Because we have issues with this constitution, yes, they are there. We have issues with other acts of parliament, yes, they are there. But we must wait for the right time.
Na kumana na mateta maria makoretwo magithonjerwo ni mwena wa mung'ethaniro megie uritu wa muturire, Kiunjuri oritie president aheo ihinda kung'ethanira namo. Kiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Mukenya auma guku ni jukumu yake akinya kure Saudi Arabia, embassy ya Kenya ni amwandika register yake. Basa kana besa. Besa kana basa. Besa kana basa. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Step by step, Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya o muthenya. Jitogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na nodage kamirogo ina kumadhika CBD na no kilomita imwe kumadhika Garissa Road. Thogora negiri magana matatu mamirogo itato o hamwe na marehi ma title deed. Title irerede na deposit negiri igana rimwe. Balance urihe na mieri etandatu. Open day ni mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti iria ugakorwo ugurite. Oro makeria tuhurire thimo number 0721 077 kana otusharere ofishini shito Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit oria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Doug Balance, turakwira asante. Thegio muno. We urajitarire na izwe uheanine wa title deed shia project shito. Kuri we boigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide 350,000. Kangundo Road, kilomita gire Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo. Title deed ni papo hapo. Shera Wofshide Shito. Zibone 0740-888-111. Dagmar Lines. We promise we deliver. Na tugakomukira origi mitambo-ini.
Tugethina mbere nĩ atĩ University wa Dedan Kimathi nĩ ũkũngũĩire mĩaka 10 kuma wambatĩrio gĩkĩro na gũtambũrwo gatagatĩ ka university ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa university ĩyo akiuga mathomo nĩ magacĩrĩte na njĩra nene ica ikuhĩ. Ngũnjiri wa Njohi na riboti ĩno. Thutha wa Minister wa Iganda Moses Kuria kwendekithia thirikari ĩtue university cia mũingĩ ikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ kĩũmbe kana kambuni kĩũmbe. Rĩu Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu augĩte ũndũ ta ũyũ ndũngĩhotekeka. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma university wa Kimathi wambatĩrio gĩkĩro, Machogu augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũima arutwo arĩa matehotete mĩeke ya gũthiĩ na mbere na mathomo ma ngathĩ ya igũrũ, amu no maremwo kũrĩha bithi nene ĩrĩa ĩrĩhagwo university-inĩ cia andũ kĩũmbe. We are not converting any of our universities into anything private. We have private universities, and those will be able to operate as private universities. But the public universities, Dedan Kimathi being one of them, will continue operating as a public university. Oho, Machogu nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa university ũyũ, akiuga mathomo nĩ magacĩrĩte na njĩra nene, o rĩrĩ itĩna rĩa mũnini wa Chancellor Professor Njoroge Kioni rĩkinyĩte mũthia. I take this opportunity to promise that the ministry, and for that matter the government of Kenya, will do its very best to ensure that this university gets an equally competent successor council and the management team. Mwena-inĩ wake Kioni nĩ acoketie ngatho kũrĩ thirikari, arutwo, aciari na anyiti itemi othe arĩa maramũteithĩrĩirie hĩndĩ ya itĩna rĩake rĩa mĩaka 10, akiuga ũhotani wake nĩ ũhotani wa andũ othe. We therefore are very grateful that we've been able to do what we have done with our partners. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. Arĩmi gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ magunĩkĩte na bataraitha ĩhũthĩtio thogora nĩ thirikari, na ihinda-inĩ o rĩu makaigĩrĩrwo ceceni ya kũgĩra bataraitha ici hakuhĩ nao. Bataraitha ĩno ĩheanĩtwo na matanya ma atĩ mbura nĩ ĩkura ihinda rĩtarĩ haraya rĩũkĩte. Karo Kenyugo Mwaũra ena riboti ĩno. Arĩmi kuma gĩcigo kĩa Moro marĩ na mwĩhoko wa kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ yao thutha wa tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmarehera bataraitha ĩhũthĩtio thogora. Arĩmi aya nĩ mekĩrĩirwo mũkana wa kuoya bataraitha ĩno ĩgũithĩtio bei na gũthiĩ kũmĩendia kũrĩ andũ angĩ matũũra-inĩ. Ni dhahiri kwamba hii fertilizer si ya kuuza zaidi ya bei ile ambayo imewekwa na serikali ya 3,500. Kwa hivyo wakulima, ukipata ile message kwa simu yako unakuja unanunua, na hairuhusiwi ukienda pale nje pia ukauze. Na sisi kama watekelezaji wa sheria na OSPD akiwa hapa, kama utapatikana unauza hii fertilizer huko nje, utachukuliwa hatua za kisheria. Currently, as the county government of Nakuru, we expect rainfall. Tuna expect kwamba mvua itakuwa hapo mbele, na ningependa tu wakulima wetu hapa Molo na Nakuru County waendelee kuhakikisha kwamba wametengeneza mashamba yao, alafu kuna dams ambao county government inapanga hapo mbele tuweze kujenga, tukisaidiana na waheshimiwa wetu tuweze kuwa na dams so that it cannot depend on rainfall always. Hakikisho ambayo tunapeana kama halmashauri ya nafaka na mazao ni kwamba mkulima yeyote ambaye aliandikishwa na amepata hii voucher ya subsidy akija hapa atapata kuhudumiwa. Hau kabere arĩmi aya maragĩraga bataraitha mwena wa Elbagon, rĩu makĩgunĩka nĩ gũkuhĩrĩrio nĩ ceceni ĩno. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaũra. Arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahinyĩrĩirio bata wa kũrĩma na njĩra cia kĩrĩu, makĩria kwaga kũhũthagĩra ndawa cia ũrĩmi nĩguo onao manyite itemi rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ikinya rĩrĩ rĩkĩrĩtwo hinya nĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a thutha wayo kũhĩtũkia watho ũyũ, kũrĩa rĩu arĩmi mambĩrĩirie gũthomithio ũrĩa marĩrĩmaga. Victor Kenothia ena ũhoro makĩria. Nĩ kĩharo-inĩ kĩa ihũra taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi a irio itiganĩte meyumĩrĩtie kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi. Thomithagia arĩmi kũrĩma irio citarĩ na ndawa cia chemicals, tũkamathomithia gwĩthondekera indo cia kuma mĩgũnda-inĩ,
maga control tugunyo ma control tĩri ũkagĩa fertility njega atarĩ na kemiko ĩrahũthĩka thĩinĩ wa tĩri ũcio. Njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩrahinyĩrĩrio kũrĩ arĩmi othe nĩ kũrĩma matekũhũthĩra ndawa, kana nĩ ũhoro wa organic farming, ũhoro wa kũrĩma na maũndũ ma kĩũndũire marĩa megũkorwo magĩprotectwo nĩ watho thĩinĩ wa thirikari ya county harĩa twa launch mũbango kana framework. Ataaramu hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi maugĩte kwaga kũhũthĩra ndawa nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na mĩrimũ ĩmwe. Mũrĩmĩre ũyũ wa organic kana farming kana agroecology nĩ mwega na nĩ ũkĩrĩte maya mangĩ ma GMOs nĩ tondũ macio nĩ tũĩ nĩ marĩ na mathara kana nĩ mathũkagia mĩĩrĩ na magathũkia ona environment. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yũrĩtio handũ ha gwĩkĩrĩra irio cia GMO ihinyĩrĩrie mũingĩ kũrĩma na njĩra cia ũndũire. Ona tũgĩpromotaga agroecology nĩ tũrathaitha thirikari nene mũno makĩria, especially thirikari nene, nĩgetha matige gũtũrehere ũhoro wa GMOs, korwo mahota gwĩkĩra mbeca icio na ũtongo ũcio marĩ naguo marekĩra kũrĩa GMOs, mawĩkĩre mwena wa agroecology nĩguo tũngĩteithĩka, nĩgetha tũnine ng'aragu na tũhote kũnina mĩrimũ, handũ ha gũthiĩ ũrĩmi-inĩ ũgũtũrehere ng'aragu, ũtũrehere mĩrimũ na tũkorwo twĩ ngombo cia andũ arĩa angĩ. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ nĩ macoketie ngatho. Arĩmi magerie mũno ũhoro wa cost reduction in production, nĩgetha agĩkorwo iria rĩna goro, tondũ thaa ici nĩ tũramenya nĩ ragũrwo na 52 shillings, no ũrakora o kĩrĩa arĩmi marahũthĩra no kĩo marona. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, mũrĩmi amenye kĩrĩa angĩhanda handũ ha gũthiaga nduka-inĩ akanyihia ngarama ya ũrĩithi, nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe gĩkagĩrwo dairy miro-inĩ no kĩo gĩkoragwo mũgũnda. Koguo mũndũ no ahote kũrĩma dairy miro yake mũgũnda ena thara ena mahuti marĩa mangĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ithatũ nĩtũkũrĩkarĩkĩra mũno makĩria thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Mũtaũri witũ na njĩra cikono wa ngere wa macari njĩra Ken wa Koraya. Nĩ tũtagwo Jambi wa Njao, tũcemania thaa ithatũ, no ririkania ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story.